Haria hothe ungikorwo ri guku ni kwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni Jumamothi ya tariki 19 Januari mwaka wa 2019 wakira tukire haha tuyukite ni amu ithaa naryo rihandite oro wega na mamwe maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro Mwingi wothe bururi-ini kuri uhimbirie mubango wa nyumba 10 na kio gitoi kia Al-Shabab na kiria kiretuthurire na bomu nyumba-ini ya Dusit 14 Riverside Drive ni gikurikanite. Oho ni tuko tukinyitanira na mwandiki witu wa mohoro megie mathako Ken Maina kwoguo ndukae guthie kuraya ungenda kwaria metha itu ya mohoro ya Gikuyu TV no tutumira ndumiriri kugerera kifugo 718 kifugo 311 ndukae guthie kuraya. Ni gatho cia mwanya mwiroreri wa Gikuyu TV ni undu wa gukorwo ukinyitana na ithuĩ thĩinĩ wa metha itu ya mohoro na gagikumenyithia ndugagikorwo ukiriganirwo ni kwaraniria na ithuĩ kugerera kifugo 721 kifugo 311 kana nicio ng'enda cia kiriu Facebook ni Gikuyu Television, Twitter nayo ni @Gikuyu kana @TV_Gikuyu na makwage kuririkania ni Wanjiru wa Gatana kimutaurito na njira ciko ni Susan Kibe. Rere ni ikereka ria mbere rito ria kwa ni mwiri John Mo reke twambiririe. Mwingi guku bururi-ini ni uritio kuhimbiria mubango wa nyumba 10 hamwe na kumenya aria marigaini iri ta njira imwe ya kurina ciiko cia uhotomu wa ugitiri guku bururi-ini. Miario ino irekereirio ni Minister wa Nahau Kabere niwe Marden Madoka. Thutha thariko irahanikire 14 Riverside mwena wa Westland guku mucii munene wa Nairobi, atongoria ngurani ni makomithitie giko giki na muthenya wa umuthi uria wari Major General Marden Madoka ni uriti a Kenya gukorwo makihimbiria mubango wa nyumba 10 initiatives ni gukorwo makimenya aria marigainie ni gukuhurana na itoita ici iria iratafanirie wiki na yuyu. What we would like to appeal to Kenyans, all of us live in one community. And I'm sure there were people who knew what was going on. How come they were not quick enough in trying to pass on this information to be able to avoid these things from happening? We've heard of the Nyumba Kumi initiative and so on, but each individual has a responsibility to try and ensure that this country remains safe. It happened to a few fellows. Tomorrow it may be you. Madoka augire hindi ya uhinguri wa gikundi gia guteithiriria riria kwagia na thariko ta ici undu uria unyitirwo mbaru ni muikariri giti wa thibitari ya MP Shah niwe Dagitari Manoj Shah. A few days ago we all heard about the terror attack on 14 Riverside, and this really was heartbreaking to see that many of our Kenyan lives were lost needlessly. But on the positive side, it was also very heartening to note that the Lion Sight First Eye Hospital, together with the MP Shah Hospital and in partnership with many of the St. John's who came forward and collaborated with us, we managed to save over 7 lives at both our institutions. In addition to that, we also provided treatment and counseling to many of the victims of the terror attack on 14 Riverside Drive. Handu-ini ha Gikuyu TV riakwa ni Wambui wa Kibe. Ni gatho Wambui wa Kibe ni undu wa gikorwo ugituthaganiria riboti yo na njira nyanda kumakiria na riu tumurike mangeni ati maabitha a borithi riu ni makuranite gitoi kiria giakorirwo gigituthura na bomu muthi wa keri hindi ya thariko ya nyumba ya Dusit 14 Riverside mwena wa Westlands, thariko iria iracungiririe ikuũ cia andu 21. Mwandiki witu wa mohoro wa Jawa Moru ari na riboti yo makiria. Thutha wa thariko ya Riverside kuhanika, abitha a borithi ni mathiete na mbere na uthuthuria niguo gutigirira ati ni makinyira aria makuruhanitio na tharika ino na kumenya aria matafanirio giko giki. Borithi ni marekereirie riboti ati uria weriborire hindi ya thariko ino oikaine ta Mahir Harid Riziki uria ni wa ukuru wa miaka 25 uria waciarirwo na kurererwo Majengo kaunti-ini ya Mombasa. Kurerikana ati aingiririo gikundi-ini giki kia Al-Shabab
ni Ramadhan Hamis kufungwa urionyitanagira na gikundi gike bũrũri-inĩ wa Somalia. Mahir ni akoretwo agethwo ni borithi thutha wake gukuruhanio na gikuũ kia muthigari umwe mukawa-inĩ wa Royal Court mwaka wa 2014 kuria acokire akiurira bũrũri wa Tanzania agicoka akiurira Somali kuria athire na mbere na githomo giake kia Al-Shabab. Kiribotera Gikuyu TV, Jetawaja Mwamuru. Na thengio muno makiria mwandiki witu wa mohoro wa nja wa Muru ni undu wa riboti tugithi na mbere ati kumana na thina wa mai uria ugumeire muingi kuma mwena wa Gatanga ya muhuro gwa kahinda karaya. Mubunge wa Gatanga Engineer Joseph Kugi hamwe na murugamiri munene wa bodi ya gibũrũri ĩgiĩ ũkũria wa irio wa Boinyoto ni marugũrĩtie tabarĩra ya wenji wa ndemu ĩrĩa ĩkũhũthĩra makĩria ma ciringi milioni 20. Tabarĩra ĩno ĩgũteithĩrĩria harĩ ũkũria wa irio. Riboti makĩria ĩrĩ na mwandĩki witũ wa mohoro na njĩra ndaya makĩria. Makiria ma ndemu 200 nicio citanyitwo kwenjwo mwena uyu kuria igukorwo ikihuthira kimanjika gia ciringi milioni 20 kuria kuringana na wa Boinyoto. Gitumi kiria gicungiriirie bodi ino kwenja ndemu ici ni kuguna muingi wa mwena uyu, akiuga ni maratanya kuhuthira kigina gia ciringi bilioni 1 guku bũrũri-inĩ nĩguo gutigirira muingi ni wona mai ma kurima. No project ino ni program ya thirikari guteithia arimi thĩinĩ wa dry areas na gũkũ Ithanga nĩtũgũkorwo tũkĩenja dams makĩria ma 200. Phase 1 tũrenjire imwe na phase 2 tũkwenja na next year no tũkenja ingĩ. Anake itũ arĩa mekwenda gwĩka farming nĩ ikorwo cirĩ ũteithio mũnene mũno. Gĩtũmi gĩa tabarĩra ĩno kwambĩrĩria mwena ũyũ wa Gatanga ya kĩanda nĩ atĩ tĩri wa mwena ũyũ ũrĩ na ũhoti wa gũtiria maĩ gwa kahinda karaya, gũkũ thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩkĩhoywo gũteithĩrĩria mũingĩ na maratathi ma kũnyita maĩ nĩguo bodi ĩno ĩhote kwenjera andũ aingĩ ndemu ici. Ĩrekwo Ithanga nĩ ũndũ wa tĩri wa Ithanga wĩna good water retention, koguo gũkũ matirabatara lining ya kũnyitĩrĩra maĩ. No ningĩ ta bodi nĩ tũretha partnership na county government, na county government cingĩtĩkĩra gũteithia mũrĩmi na lining. Project ĩno no ĩkwo Murang'a yothe ona county iria ingĩ ciothe tondũ tũtiragĩka Murang'a peke yake. Gũkũ nĩ gũkorwo kwĩna thĩna wa maĩ mũno, gũtioneka nginya maĩ ma kũnyua, gũtirĩ maĩ ma ng'ombe, kuria no andũ maroya maĩ ma magatherũkia makamatũmĩra na kũruga, amwe nĩ maramatũmĩra na kũrĩma, na nĩ njũĩ ikirika niko cirĩ ũteithio mũnene mũno harĩ arĩmi a gũkũ Ithanga. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ kuma mwena ũyũ nĩ ũkenete makiuga rĩu nĩ ũkũhota kũrĩma kuona mathĩna marĩa marakoragwo namo hau kabere nĩ megũkorwo magĩthira. Na nĩ ngenetio mũno nĩ ũndũ wa water pans ici twenjeirwo tondũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũteithia igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi wa matunda, mboga na indo ciothe cia horticultural. Magerie mũno kwenjera andũ othe nĩguo mateithĩke igũrũ rĩgiĩ maĩ tondũ thĩna wa gũkũ gwitũ piũ nĩ maĩ. Na reke njuge tabarĩra ĩno ya gũtwenjera ndemu nĩ tũteithĩtie mũno ta aikari a Ithanga tondũ nĩ tũrageria kũrĩma nayo, kũhanda mboga na nginya ona kũnyuithia mbembe rĩrĩa mbura yaga. Ithanga ni place dry sana. Hiyo nini inatusaidia sana hiyo project na nĩ turakena mũno nĩ ũhoro ũcio wa thirikari gũtũririkana. Koguo tũrahoya mathio na mbere na kũririkana arĩa angĩ nĩgetha na ithuĩ Ithanga as well tukorwo twĩna ũrĩmi ũcio wa kĩbiashara. Tũrĩ o ici cia maĩ nĩ atĩ kambuni ya maĩ kuma mwena wa Murang'a Muasco nĩ imenereirio nĩ mũingĩ wa Kangarĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũmahe maĩ gũkũ makĩaga nginagia kũigua mateta mao. Michael Njoroge ena riboti ĩno na njĩra nyandandũku makĩria. Ũngĩrora gĩcigo gĩa Kangarĩ tũkoragwo coverage ya maĩ nĩ 30%, na nginya 30% ĩyo ĩkĩtwo coverage gũtikoragwo na maĩ, no rĩera rĩhĩtũkaga na andũ kũreherwo biru citarĩ maĩ. Rĩu aikari aya nĩ maratarĩrio ũrĩa maranyua gĩko kuma rũĩ-inĩ rũrũ. Ũngĩrora gĩcigo gĩa Kangarĩ taũni kĩrĩa kĩna ofa aikari 10,000 matahaga maĩ rũĩ rwa Gatafũa, no rũĩ rũu rwa Gatafũa mĩtaro yothe ciwĩngi ciothe ĩrorereirio itũra rĩu rĩa Gatafũa. Ũguo tũtionaga maĩ matheru, broti nyingĩ gũkũ ngĩrora gũtirĩ maĩ makoragwo kuo matheru. Ũguo nĩ tũhuzunikĩte mũno, no nĩ twahoya Mĩrĩnyaga tũtirenda mbara ithuĩ, no gĩkorwo nĩguo arenda ithuĩ nĩ tũkwaria na arĩmi ũguo tũkwarĩtie nao moke na nĩ tũkũhoya OCPD marũa na OCS matũhe marũa na nĩ tũkuoya mathĩgĩ na tũke tuge Muasco is incompetent as enough as
magithie na mbere kuheana mateta mao ni marauga ati ona matirabatara mai maya maheo tuhu indi mangiheo service ya mai nao ni megukorwo makiriha. Kiriro gitu ni kuria tukirite miferethi andu aitu magie na mai. Unfortunate ati no gicunjĩ kia 30 tu kina mai thiini wa ward itu ya Kangare. Andu tutu twaciaria gutire mundu ukoragwo na concern itu, gutire mundu ukoragwo ena wigirĩrĩki wa guka kurora mathina maitu uria matari. Twiharĩrĩirie riu twaguthikĩrĩrio nitugakorwo na maandamano itura ria Kangare ward ciothe haria matura mothe haria yaruma, na nitũiguithaniria na OCPD kigumo ati ni egutuhe marua na tuhe security tondu mai ni kihoto gitu na ikaria Kangare matiretia mai ma bure. Nituheo service ya mai na ithuĩ turihe service iyo. Kuona riu mai ni uturo na aikari aya ni marahoya mai maya riu na ithuĩ tugithie na mbere kuriunga Murang'a Gikuyu TV nie njĩtagwo Michael Njoroge kuma kaunti ya Murang'a. Ucio ni mwandiki witu wa mohoro Michael Njoroge. Twakihoka muingio kuma mwena wa Kangare ni megokorwo magiteithĩrĩria gutigira ati ni makorwo makiona mai na ni makwiragwo mai ni muoyo neguo koguo ndungikara utari na mai ugikara utari na mai ri ngwiciria no ukorwo githii handu tari hega tondu ona ndagitari ni makorwo makiuga o muthenya no mwaka ukinyua ukorwo ukinyua makiria ma ngirathi 7 guthi na iguru ngirathi 8 na wewe nyua cigana nie nyuaga mai maingi makiria okay no ndingikuhenia tondu nyua ta ngirathi 3 muthenya no ego uguo. Ni kumana na ripoti ya Michael Njoroge tugukorwo tugikiria oro hanini ndukenyenye mitambo ni amu ni tugucokereria gwa kahinda gatari coho.